Mathai komigo gĩũka gũkĩa ũmũthĩ nĩguo nĩnĩmbĩ cia mwaki cionekanire thoko-inĩ ĩno ya Toi gũkũ Nairobi. Nĩnĩmbĩ iria cininire biacara iria ciothe cirarĩ gũkũ, na onjoria magĩcoka gũkinya haha matiuma na wĩki tiga kwĩrorera na kĩmako kĩnene hathara ĩrĩa ĩmatũngire, ona gũtuĩka amwe yao nĩmakũgeretie kũhonokia indo ciao, na ũguo andũ ana makua mũtino-inĩ ũcio. Sina uhakika lakini nasikia fununu watu 4 wamepoteza maisha yao. Walikuwa wamekuja hapa kujaribu kuokoa mali yao. Ni kama mama na watoto na mtoto na bwanake na huyu kijana mwingine ni kama alikuwa anaokoa vitu zake. Ripoti cia onjoria ya ciugĩte atĩ nĩmageririe gwetha ũteithio wa thima mwaki cia kaunti ya Nairobi, ona gũtuĩka kũratuĩka atĩ ciũkire gũthererũkĩte na mwaki ũrĩkĩtie kwananga indo ciao. Wakati nilikuja sikuwa na mtu akijaribu kuzima moto. Tulikuja tu tukapata tu moto. Wazima moto umekuja kitu kama saa 3. Ndio nimeona wazima moto ukiingia hapa Toi. Umechelewa sana, sasa kuna hata kitu tumeokoa. Watu wa fire wamekuja kama mwangaza imeingia, moto na ilianza. Hata sisi tulikuwa hapa saa 11, wanasema kuna shida ya maji Nairobi. Sasa hatujui kama ni ukweli ama ilikuwa tu kizingizio. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ agwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩno na gwatuthuka ndũgamano na gũcũngĩrĩria Sakaja kũingatithio na mahiga nĩ onjoria, na kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo kuma wabici-inĩ yake nĩ atĩ yauma na mũbango wa kũheana ciringi milioni 1 na mabati kũrĩ onjoria, no mbere ya aheanĩte ndũmĩrĩri ũyũ onjoria mamũkĩrĩra na mĩthingi ya atĩ ndanamatwarĩra ũteithio. Gavana wetu amekuja kwa hii kiwanja leo kuja kushuhudia nini imefanyika. Watu guns si wana soko. Mahali shida iko kuna wengine wanachangikana na wengine. Watu wametoka from here wamechangina wengine wameanza kurushia gavana wetu mawe. Wamemfurusha. Sisi wa mama tuna sauti. Hakuna gunsi amefukuza Sakaja ni sisi. Ndio tunampiga mawe. Msidanganywe. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro Sakaja ugĩte atĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrarĩ na mĩtino ĩtanyihĩire 5 thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ya mĩaki ĩrĩa ĩrang'ethanagĩrwo nayo nĩ macini cia thima mwaki, na atĩ mbu ya onjoria thoko ya Toi nĩ ĩraiguĩkĩte na gwatũmwo thima mwaki, no andũ matoĩkaine matharĩkĩra ngari ĩno hakuhĩ na thoko ĩno na kũiya indo citiganĩte cia kũhoria mwaki, no ningĩ ngari ingĩ 4 cia kũhoria mwaki hamwe nacio nĩ ngari ya mbirarũ ciatũmwo thoko-inĩ ĩno na ciakinya mathaa 1 cia rũcinĩ. Bado tuko na road tuna service kwa bank. Hata mimi nashindwa sasa nitaelekea wapi. Juu sasa ukienda kusimama moto ndio hiyo. Watoto wako nyumbani wamefunga shule. Hata tulikuwa tunajipanga ati mtu aweze kukusanya pesa ya school fees. Sasa kitambo tupate tena kusimama. Sakaja akitaka kusaidia isoko, wale wote hata serikali yetu ikitaka kusaidia isoko, isaidie na ihakikishe kina mama wamesaidika. Juu saa hii tukiongea hivi kuna mama pengine wameenda hospitali juu ya pressure imeenda juu ya maroni za wenyewe na vitu zingine. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtikũmenyekanĩte, na kwa ihinda rĩrĩ onjoria ya magũthiĩ na mbere na gweterera kana ciĩranĩro ici nĩ cikũhingio gũkũ makĩhura mũhu na kũgeria gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.